hihi nĩ ũiguĩte ici? Ngoretwo ngĩdate Mũafrika, ngoretwo ngĩdate Mũigani. Mathekania, interviews, mwanake ũkĩrĩ haha na akĩrĩ na rũgano rwa mwanya mũno. Celebrity news, thikũ nini tu thutha wake nĩ wa kũraya gũgĩkorwo agĩgĩbutwo wĩra. ndeto iria cirĩ kuo na iria cirakunũka tũkũnengagĩrĩria cirio hiũ itanakinyĩra mbarĩ ya ng'ania macicambicũre. Maya mothe nĩ thĩinĩ wa Nyarari ya Mũrang'a YouTube, Nyarari ya Mũrang'a TikTok na Nyarari ya Mũrang'a Facebook. Tũkũihũrĩre ndeto ta ũrĩa irĩ, wĩiguĩre ndũkaneragwo. Amũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyiti ũgeni mũno makĩria mwĩroreri wa Nyarari ya Mũrang'a na ngũcokeria ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku na gũkorwo gĩthiĩ na mbere na gũkĩrorera gũkũ kwa Nyarari ya Mũrang'a. Na ndeto iria tũkĩrĩ nacio kwa ndagĩka ĩno nĩ ndeto cia kĩeha, na ũũ nĩ thutha wa Gikuu fraternity ona media stations gũkorwo igũmĩirwo nĩ kĩeha kĩingĩ mũno makĩria, na ũũ nĩ thutha wa Media Max kana Kameme FM gũkorwo ĩgĩkĩruta ndũmĩrĩri ya kĩeha ĩkĩrĩkia gũkiuga atĩ one of the employees nĩ arĩkĩtie gũkorwo agĩtigwo nĩ mũciari wake, na ceceni ĩno ya Kameme FM ĩgĩkiuga atĩ Mansaimo na ũrĩa makĩrehaga a drive show marĩ na kata nĩ arĩkĩtie gũkorwo agĩgĩtigwo nĩ baba wao na ũrĩa ũragĩkorirwo agĩkĩhurũka. Na ngĩgũthomera ndũmĩrĩri ĩrĩa Kameme FM ĩrakorirwo ĩgĩkĩruta nĩ atĩ kuma gũkũ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ nĩ tũracakaya na Mansaimo hamwe na famĩlĩ yake nĩ gũtigwo nĩ baba wao Edward Mbũrũ Mũrira. Ngai aromũhe ũmĩrĩru ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ. Na thutha ũcio celebrities ũndũ ũmwe na media personalities nĩ marathire na mbere na gũgĩkorwo magĩkĩendithĩria Mansaimo thayũ wa ngoro ihinda-inĩ rĩrĩ rĩritũ arĩkĩtie gũkorwo agĩtigwo nĩ baba wao ũndũ ũmwe na famĩlĩ yake, na andũ aingĩ magĩgĩthiĩ na mbere na gũkorwo magĩkĩmũmĩrĩria mũno makĩria ona arĩa magĩkoragwo magĩkĩruta wĩra hamwe nao. Na ngĩgũthomera some of the comments iria andũ maragĩkorirwo magĩgĩtũma na workmates ta Muthoni aka Baby Top wa Kĩrumba aragĩkorirwo agĩkĩmwĩra my condolences brother, may God grant you peace through this difficult time. Jage Maina aragĩkorwo agĩkĩmwĩra my sincere condolences Mbũrũ Mansaimo, it shall be well, my prayers with your family. Betty Queen aramwĩra condolences to the family. Mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Henry Mũrage aragĩkorwo agĩkĩmwĩra heartfelt condolences to Mansaimo and the entire Mbũrũ's family. May our God Lord grant them courage and strength to face this trying time. May mzee rest in eternal peace. Ndũng'ũ Njoroge akiuga my condolences. Icio akĩrĩ imwe cia ndũmĩrĩri iria andũ maragĩkorirwo ĩgĩtũma nĩguo gũkorwo magĩkĩũmĩrĩria mũndũ gwĩtwo Mansaimo, na tũgakĩona atĩ ona fraternity ya Media Max yothe nĩ ĩragĩkorwo ĩgĩkĩnyitĩrĩra Mansaimo ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ, na rĩrĩ nĩ igũtha inene mũno makĩria ona kũrĩ macambĩki kana mafansa ma Kameme FM ona ma Mansaimo, kuona rĩrĩa gĩkuũ gĩoka gĩkoragwo gĩgĩtiga ihoru inene mũno, na mũno makĩria rĩrĩa rĩagĩkorwo gĩgĩkĩhutia mũndũ ũkĩrĩ na following nene kana mũndũ ũkĩrĩ igweta. Andũ aingĩ nĩ magĩkoragwo magĩkĩhutio nĩ gĩkuũ gĩkĩ, na ona tũgĩkiuga ona kuma gũkũ kwa Nyarari ya Mũrang'a tũgagĩkĩendithĩria Mansaimo thayũ wa ngoro hamwe na famĩlĩ yake, na tondũ gĩkuũ gĩoka gũtirĩ ũndũ ũngĩ tugaga na gũkĩragwo gũtirĩ ũndũ umaga Ngai na thutha, na tondũ nĩwe ũheanaga na nowe ũiyagĩra tũkiuga mzee arogĩkorwo agĩkĩhurũka kwega gũkiuraga, nayo famĩlĩ ya Mansaimo ĩrogĩthiĩ na mbere na gũkiumĩrĩria. No mzee Edward Mbũrũ Mũrira Ngai aromũhe kĩhurũko gĩtathiraga. Na macio no mamwe ma marĩa tũkiuma namo kwa ihinda rĩrĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia mangĩ na maingĩ marĩa marathiĩ na mbere na kũhanĩka na mũno makĩria gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Na nĩ ũndũ wa news ici na ingĩ nyingĩ ngakũhoya na gĩtĩo wĩtĩkĩre gũkorwo ũgĩ-subscribe haha Nyarari ya Mũrang'a, ũkorwo ũgĩkĩhihinya notification na nĩgetha hĩndĩ ciothe tũkĩ-upload video njerũ ũgagĩkoragwo ũkĩrĩ wa mbere gũkorwo ũkĩmĩamũkĩra. Ndũkariganĩrwo nĩ gũ-comment, gũ-share ona gũgĩkorwo ũkĩ-like. Niĩ njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a, nĩ ngatho.